magegania wewa magegania gayoyo monene amwe na serapi agoture diedu gayoyo wewa magegania wewa magegania gayoyo monene amwe na serapi agoture diedu gayoyo wewa magegania. Mwathani agocwo kanitha. God is good and all the time. No one kuhana. Mahinda maya ni tondu uria kuhana ni nguhoya o mundu wothe etike gwikira mask yake uria kwagirire. Ihumbire kanua na maniuru na Mwathani amurathime. Praise team nitukuhoya mututongoria na rwimbo rwitu rwa mbere rwa rugaga Jesu ni ndihitite. Maundu macio ariu aithe witu ndamuthaitha ni undu wa uria Ngai amuiguireire tha ati mwirute mere yanyu etuike ihakirire kumuhakira igongona na riorere muoyo na riri itheru o riria rigetikirika ni Ngai ari uguo utungati wa uhigu uria umwagireire. Mwathani mwega na muiguwa tha ntoka mbere yaku rucini rwega la umuthi tugucokeria ngatho ntondu wa ega no tugua kwa magania baba wi mwega kihotu wa mothe Mwathani ni tukuonete wiki yothe ithirite Mwathani ona tukiambia githomo gitu giki gia Gikuyu Ngai ni twaiga moko-ini maku baba twahoya tutongorie no tuonekanire Mwathani maundu-ini mothe Ngai kwina maundu maingi tugwika muthenya wa umuthi Jehova no mothe twamaiga moko-ini maku Ngai twahoya tutongorie utumenyere na uturathime Ngai tondu wi Ngai kihotu wa mothe Mwathani na ndi thiini wa ritwa Jesu Kristo hoya ona twacokia ngatho. Bwana asifiwe. Leo praise team tukumuhe kahinda gaka mututongorie na kigoco na worship nigetha twitware mbere ya Ngai na Mwathani amutongorie. Hallelujah. Hebu nifanye mkono wako namna hii. Shikilia kidogo. Sema naomba ruhusa kidogo. Kwa sababu nitakuwa hapa peke yangu, tafadhali niteremshe hii. At least ndio sauti itoke. Please. Asante. Onako rwimbo rwa gutongoria rutinagithie wega rutinaheo thiini wa screen ira mwenzako no nginya tugoce. Hallelujah. Inua mkono wako sema amen. Hallelujah. Amen. Ashana. Aya ti andu mehariirie kugoca. Angikondo kwanirira angikondo ri hakuhi kana ndwehariirie kwira Mwathani ni agireire. Can I hear a big amen? Hallelujah. Amen. Hatujafika bado. Hallelujah. Amen. By the count of 3, if you are ready to shout to the Lord, I want you to make a joyful noise. Hallelujah. Amen.
tupatie beat. Wapi makofi? Aliokolea Yesu karohe. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. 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 Wewe ni nguvu zangu Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Siwezi bila wewe Mesia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Piga makofi, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Turukaruke, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Nasema ruka, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Kwa wema wake tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Iba iba na Yesu, iba iba. Iba iba na Yesu, iba iba. Iba iba na Yesu, iba iba. Iba iba na ruka ruka na Yesu, ruka ruka. Ruka ruka na Yesu, ruka ruka. Ageko kile kogosa roga. Yesu, ruka ruka. Ruka ruka na ruka ruka na Yesu, ruka ruka. Ruka na Yesu, ruka ruka. Kanitha netorogera Yesu akotokira koga. Ruka ruka na Yesu. Cheza cheza na Yesu, cheza cheza. Cheza cheza na Yesu, cheza cheza. Cheza cheza na Yesu, cheza cheza. Cheza cheza. Ni Paulo andikire kanitha wa Filipi. Ni undu wa kumwenda nao maka. Ni Paulo akimera nijokagia ngatho. Na ni ũhoro wa makundi, ũhoro wa mana kũrutĩra uje ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya. Ni na mũrute mĩĩrĩ tuĩke ngona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Na nĩ ũhoro wa makundi, ũhoro wa mana kũrũĩrĩra akĩmahunjagia nĩ ũiru na ngarari. Hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Ĩrĩra nĩ rwĩmbo rwainĩrwo o mĩrango ĩkĩhingwo. Nĩ rwĩmbo rwainĩrwo mĩrango ĩkĩhingwo. Agĩũkei tũmũinĩre igũrũ rĩa maaĩ. Ũkai tũmũinĩre igũrũ rĩa maaĩ. Ũcio nĩ Daudi cia mwĩrĩ ikĩo. Ũcio nĩ Daudi ciake cia mwĩrĩ ikĩo. Agĩũkei tũmũinĩre
hinya igũrũ rĩa mahiga ũkai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahiga rĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe rĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe agĩũkai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ kila mtu tuoneshe niongeze kimoja juu kila mtu tuone hivi akondo koroga ndiwe na umuthenya wa umuthi tuone hivi 1 2 3 tuone naenda sasa haya kila mtu chezea Yesu sasa nitiga kuga baba ni wega tondũ nĩ wanjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku kiugaga nĩ wega tũra oro ũguo ĩni na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro mete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ na niĩ ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ watuire ithaga rĩa goro na niĩ ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru ĩni na ũkĩnjĩra ndona mathĩna kũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba ĩni tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwane ĩni tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwane gĩgĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete na ithuĩ tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia na ithuĩ tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũ ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova twĩmanage magũkenia Jehova ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova mũtumia onoka tuĩkaga manage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova ĩni tũrũge na hinya tondũ twĩmanage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova kanitha tũrũge tondũ twĩmanage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova mũtumia onoke atuĩkaga manage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova ĩni tũine tũkenete tondũ twĩmanage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova nĩtũhũre rũĩ tondũ twĩmanage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova tũrũge na hinya tondũ twĩmanage ithuĩ twĩmanage magũkenia Jehova iye nĩ kwenda Ngai ũmenjage nĩkenaga mũno nĩwe atĩ tondũ nĩũtĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciona ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kue ũgĩthagia hinya waku ningĩthiaga kamwe we mũthenya na ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ gĩturuke kĩzayũnĩ turuke Kizayuni, turuke Kizayuni, turuke Kizayuni, aturuke kĩzayũnĩ wani ũkorwo ruga ruga turuke Kizayuni, turuke Kizayuni, ĩtusifu kĩzayũnĩ Kizayuni, tusifu Kizayuni, tusifu Kizayuni, ĩtuceze kĩzayũnĩ tucheze Kizayuni,
Haya, shika hapa kila mtu twende. Nakinya wewe na Yesu. Kila mtu chini. Twende na unai. Haya. Ukiona mwenzako daraina. Haya. Wako ni kwa korogera Yesu. Zunguka. Haya, namna hii. Wewe chezea Bwana Yesu. Alafu twende namna hii. 1 2. Haya. Ukiona mwenzako daraina. Haya. Koguone kwa korogera Yesu. Wapi bendera juu? Ruga. Tokarogaga. Atuine tokarogaga. Atuine okarogaga tea. Weruga. Atuine toroga wega. Atuine tokagosaga. Atuine okagosaga tea. Atuine togakenaga. Matire matodika negwatouke. Makeriganero atetwarepeo. Eteri watonugerera. Togekunoka. Na matire matekia tetwebeo. Ebeo ya Ngai obaga. Ebeo ya Ngai hohaga. Beo ya Ngai de. Mutumia no ariganirwo nĩ mwana wake, no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ inyuĩ. Akaendera. Rũgauge mbeo ya Ngai ndĩũmaga. Mbeo ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho. Mbeo ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Mbeo ya Ngai ndĩũmaga. Mbeo ya Ngai ndĩhohaga. Mbeo ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho. Mbeo ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Mawĩko maku we Ngai nĩ magengagia mũno. Njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio na kĩ ndenirĩria gũgũtũkia hananena. Wewe Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ
Kikuyu kajohera na ukariganirwo nderireria gugutukia ananena we Ngai umatũroiga wega noguo nĩguo Mwathani witũ amen. Wĩhitho wakwa mũrũmu, wĩhitho wakwa mũrũmu, Jehova nowe tũcũthĩrĩ, Jehova nowe tũcũthĩrĩ, Jehova twakũnengera ngoro ĩno, twakũnengera ngoro ĩno, Jehova Jesu na nowe nĩ jetereire. Tumũra kanua gaku mwambararie Ngai, tumũra kanua gwakwĩre Ngai nĩ Ngai, tumũra kanua gakwĩre Ngai nĩ akũhotithĩtie, tumũra kanua gaku ũthathaie Jehova mwĩre mawĩko make nĩ makũgegetie, tumũra kanua gakwĩre Jehova tiga nĩ tha ciaku ndigĩkinyĩte hau nginyĩte. Hambararia Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũcio ũihũirwo nĩ hinya na ũnene, ũcio ũihũirwo nĩ ũthamaki, ũcio ũihũirwo nĩ wendo. Worship the Lord in His sanctuary this day. Worship the Lord because of His greatness. Worship the Lord because of how mighty He is. Tumũra kanua gaku kanitha ũthathaie Ngai, tumũra kanua gaku ambararie Ngai, tumũra kanua gaku aranĩria na Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ aratũma maũndũ merũ mekĩke, nĩ aratũma maũndũ merũ mekĩke, nĩ arahingũra andũ arĩa mohetwo. Ũhonania nĩ ũroka rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hambararia Jesu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. There is a breakthrough in the name of Jesus. In everything that you are doing, Jehovah is here and He is meeting somebody in the mighty name of Jesus. Jehovah is doing a new thing. Worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord in the mighty name of Jesus. Jehovah, you are mighty. Jehovah, you are. In the name of Jesus, in the name of Jesus, worship Jehovah. In the name of Jesus. Jesus. Wewe Ngai monene wa nene nagotire Ngai ogeta wewe Ngai habararia kanua kuwera mwana nene wa nene nagotire Ngai ogeta hoya moko makwĩre Ngai nĩ Ngai. Wenewe Ngai monene wa nagotire Ngai ogeta. Tũratumũra tuonire tũnũnũkoiga Jehova we Ngai, wewe Ngai monene wa nagotire Ngai ogeta we. Ohonagia mĩrimũ yothe nagotire Ngai ogeta we. Wewe Ngai, ĩra Ngai nĩ Ngai monene wa nagotire Ngai ogeta we. Thamaka Jesu, thamaka, thamaka Jesu, thamaka Jesu, thamaka, oh thamaki, thamaki wa thamaki, Mũrũthi wa Juda, thamaka Jesu.
Jesu Thamaka, Jesu thamaka. Thamaki wa thamaki, Murothi wa Juda. Thamaka, Jesu thamaka. Silence in the presence of the Lord. We have given the praises to the Most High God. And when our praises goes up, the presence of the Lord comes down. And now that we have dedicated ourselves to give God the sacrifice of praise, His presence is here and He is doing a great thing in the name of Jesus. All the doors that had been closed, we are declaring this morning they are opening in the name of Jesus. People have tarmacked and looked for jobs for years and years, but the Lord is here and He is doing a new thing in the name of Jesus. Some people have been sick, their parents have been sick, you have been praying, nothing has been happening, but the presence of the Lord is here and they are receiving an instant healing in the name of Jesus. Oh yes. Some have been bowed, they are stagnant, you are trying to move and you cannot move. I am declaring because of the presence of the Lord, something is happening in the name of Jesus. Yes. You cannot worship the Lord and He leaves you empty-handed. You cannot worship the Lord in truth and spirit and you go home the same way you came. We declare breakthroughs in the name of Jesus. Amen. We declare open doors and open heaven in the name of Jesus. Amen. We declare my great things in the name of Jesus. Amen. The Lord is here. Just be quiet in His presence. Meditate upon His goodness. Meditate upon His greatness. Because for sure, He's doing a new thing. In the name of Jesus. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũciinĩ rwega mũthamaki twoka mbere yaku Mwathani gũkwĩra nĩ wega gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Nĩ thengio Baba Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ nĩ tũrakomire na twarahũka Jehova Ngai. Na rĩu Baba Ngai waku-inĩ watoka watũhe mĩhũmũ ya rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai. Tũgakiuga nĩ wega tũkauga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai nĩ kũmenya Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩambararia tiga we wiki Mwathani. Nĩ thengio Baba Ngai wa Isiraeli nĩ gũtũruta mĩeri ĩrĩ thirĩte Jehova Ngai. Na rĩu Baba Ngai wa matinĩ nĩ mweri wa gatatũ Jehova Ngai. Tũragoca rĩĩtwa rĩaku na tũkarĩambararia Mwathani wa thamani. Tũkauga Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ngumo amũkĩra goci Jehova Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa thikũ ithathatũ tũhete Jehova Ngai. Tũkaumagara mũthamaki Jehova Ngai wa Isiraeli. Tũgĩthiĩ kũruta mawĩra maitũ Jehova Ngai. Na rĩu Baba Ngai wa matinĩ nĩ mũthenya ũngĩ Mwathani nĩgetha tũũke tũgũcokerie ngatho. Na nĩgetha Baba Ngai wa matinĩ tũrahe mawĩko maku Ngai. Nĩ thengio Baba Ngai wa Isiraeli tondũ nĩ tũhũthĩrĩte ngari. Nĩ thengio Baba Ngai wa Isiraeli tũhũthĩrĩte magũrũ. No Baba Ngai wa matinĩ nĩ ũtũgitĩire mĩtino yothe Mwathani. Amũkĩra ngumo amũkĩra goci mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki Jehova Ngai. Tũũka kũraha mawĩko maku mũthamaki marĩa ũtwĩkĩire Jehova Ngai. Nĩ thengio Baba Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ kũrĩ arĩa Mwathani marakoretwo me mathibitarĩ. No Baba Ngai wa Isiraeli nĩ ũmarutĩte Jehova Ngai. Twoka gũgũcokeria ngatho twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani. Ririkana mwana wa Misisi Mũtonga mũthamaki. Ririkana mũthuri wa Shearede mũthamaki. Woi Baba Ngai wa Isiraeli tũngiuga atĩ Mwathani twĩ mbere yaku. Ithe
Baba Ngai wa matine tatwaire gĩkombe kĩa ũhonokio nĩgetha Baba Ngai wa Isiraeli tũthathaiye rĩĩtwa rĩaku. Baba Ngai wa matine tuga nĩ wega na tuga nĩ wagĩrĩire. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Isiraeli rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Isiraeli rĩambarara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona arĩa angĩ Mwathani makoretwo marĩ arũaru, oi Baba Ngai wa Isiraeli, nĩtũrenda kwaria kiugo kĩa ũhonia Mwathani, atĩ Baba Ngai wa Isiraeli nĩũkũmahonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jehova Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jehova Ngai. Ona mahinda-inĩ maya Mũthamaki, ciana citũ Mwathani koretwo ciĩ macukuru, oi Baba Ngai wa Isiraeli, no tũraraga mawĩko maku, atĩ Baba Ngai wa matine nĩũtwaranĩte nao Mwathani ikinya gwa ikinya Jehova Ngai. No Baba Ngai wa Isiraeli matirĩ mararwara, ona ihinda rĩrĩa Mũthamaki marathiĩ gwĩka igeranio iria nene, oi Baba Ngai wa Isiraeli, no tũrakũhoya Mwathani ũmagitĩre, no tũrenda gũkwĩra Mwathani ũmagitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, atĩ Baba Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ciana citũ ikũrwara ihinda rĩrĩ rĩa igeranio Mũthamaki, nĩũndũ Baba Ngai wa matine nĩũkũmagitĩra. Thakame yaku Mwathani nĩĩkũmarigicĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jehova Ngai. Tũnganĩte kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Mũthamaki, tũkĩenda kũhera mehia na meka maitũ Mwathani. Tũtingiuga tũtikwĩhĩtie Mũthamaki, no Baba Ngai wa matine tũkwĩhĩtie na gwĩciria na gũthugunda. Kũngĩ Mũthamaki nĩtũrangĩte, kũngĩ Mwathani nĩtũiguĩte, oi Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũhoya kũrekerwo nĩ we Mwathani, na nĩgetha Baba Ngai wa Isiraeli ũtũthambie na thakame yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jehova Ngai. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ twarehe ciũngano ciothe Mwathani iria cikũinamĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ, Baba Ngai wa matine magĩkũhoya Mwathani na magĩkwambararia. Baba Ngai wa matine tũgĩkwĩra Mwathani ũmathikĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Baba Ngai wa matine kũrĩa kũhoyagwo na manaro Mwathani, oi Baba Ngai wa Isiraeli, ririkana ndungata ici ciaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jehova Ngai. Ona tũkĩrehe kanitha waku mũtheru Mũthamaki maũthio-inĩ waku Ngai, makĩria Ngai tũkĩririkana kanitha wa P.C.E.A kũrĩa ũinamĩirwo Mũthamaki, oi Baba Ngai wa matine ndungata iria ciĩkuo Mwathani, ona iria itongoragia nyũmba yaku Mũthamaki, tũhoya Baba Ngai wa matine ũmatongoragie na manaro Mũthamaki. Baba Ngai wa matine matikanetongorie na mwĩrĩ na thakame Jehova. Baba Ngai wa matine tondũ no marĩthira Mwathani, tũhoya Baba Ngai wa matine reke Roho waku ũthamake thĩinĩ wa ngoro ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jehova, nĩ ũndũ wa mũtungaji witũ Mwathani. Nĩ thengio Baba Ngai wa matine igũrũ rĩa bamĩrĩ yake. Nĩ thengio Baba Ngai wa Isiraeli arĩa metanĩtio nao. Nĩ thengio Baba Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa arata ake Mwathani, oi Baba Ngai wa matine rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndamambararia kũrĩ we Mũthamaki Jehova Ngai, magĩtungata wĩra ũyũ Mũthamaki. Nĩ wĩra mũritũ Mũthamaki, no Roho waku wa mũtongoria Mũthamaki, wĩra ũyũ nĩũkũhũtha Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani, nĩ ũndũ wa Erodasi Mũthamaki. Nĩ thengio Baba Ngai wa matine nĩ ũndũ wa maguta marĩa ũmaitĩrĩirie rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mũthamaki Jehova. Ndakũhoya Mwathani ũngĩromaririkana na bamĩrĩ ciao, ũngĩromaririkana na ciana ciao, ũngĩroririkana amwe na metanĩtio nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ririkana memba cia kanitha ũyũ Mwathani, Baba Ngai wa Isiraeli o kũrĩa marĩ Mũthamaki na arĩa me nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Ndahoya Baba Ngai wa matine ũmagitagĩre na rũirigo rwaku. Baba Ngai wa matine kũrĩa guothe maregeragĩra, Baba Ngai wa Isiraeli ndũkanareke matahwo nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jehova, wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mũthamaki, tũkĩririkana mĩciĩ ya ndungata ciaku Mwathani,
Baba Ngai wa matine tukiona maundu maria marekeka Baba Ngai wa matine mamwe tukona muthamaki ona mange mwathani ne tuiguite rucine ruru wa umothe muthamaki tukiragana na njuragano iria ciekwo mwathani Baba Ngai wa matine igoro ria atumia na athuri igoro ria ciana na aciari muthamaki oi Baba Ngai wa Israeli turauga mwathani Jehova Ngai ukawaleria andu aku mwathani uka Baba Ngai wa Israeli weke maundu mega igoro ria mĩciĩ na nigetha mĩciĩ ĩrũgame muthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega mwathani nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku ona tũkĩririkana bũrũri witũ muthamaki ona hĩndĩ ĩno mwathani tũrathiĩ igũrũ rĩa BBI oi Baba Ngai wa Israeli nĩ tũngĩregana muthamaki na maroho marĩa mwathani mangĩkorwo magĩthamaka igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Jehova Ngai nĩgetha Baba Ngai wa matine kũgĩe na ngũĩ nĩgetha Baba Ngai wa Israeli gũkorwo kũrĩ na gũitana gwa thakame oi Baba Ngai wa Israeli nĩ tũraregana maroho maya mothe mwathani tukauga bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri ũthurĩte bũrũri wa Kenya wĩna hoya ingĩ muthamaki ihinda rĩrĩ muthamaki nĩ ihinda rĩa kũhoya na nĩgetha bũrũri witũ ndũkagere hatĩka-inĩ mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tuga bũrũri witũ nĩ mũrathime tuga bũrũri witũ nĩ mũrathime muthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ muthamaki Jehova Ngai nĩ tũraririkana mũheani wa kiugo Jehova Ngai reke Baba Ngai wa matine tũtikamuonie ũrĩa tũmũĩ na reke Baba Ngai wa matine reke tuone kĩrĩa tũmĩtwo nĩkĩo nawe nĩwe muthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhoya mwathani ũmũhũthĩre ta kĩndũ kĩa goro na rĩu Baba Ngai wa matine nĩgetha tũthikĩrĩrie na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku tũkiume na nyũmba yaku mwathani tuge tũrĩ arathime na tuge Baba Ngai wa matine nĩ wĩkĩte maũndũ mega na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩwe kũhoya na gwĩtĩkia ithe witũ wĩ igũrũ nĩ tũrekunĩra mũro ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ tũhomothie irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa tũhagĩra matũragie na ndũgatũtware magerio-inĩ na ũtũhonokie tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ wa wathani waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen Bwana asifiwe kĩbindi kĩu nĩ twathiĩ wega na praise team matũtongoria wega tũmahũrĩre makobi na o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na kũririkana twĩkĩre mask wega ũrĩa kwagĩrĩire tũhumbĩre maniũrũ na kanua nako kahinda gaka nĩ karĩa tũiguaga tũkĩrathimwo na nyĩmbo na tũkũria Shalom District moke matũrathime na rwĩmbo Bwana asifiwe mwathani akumio Shalom District tuke tuine rwĩmbo it will be on the screen na nĩ rwĩmbo tũgũtongoria wega Shalom yambĩtie Cooperative Bank uthie Kayole yothe Njiru Ruai Kasarani Zimmerman ucoke woka Komarok uingire na petrol station inaitwa aje hiyo ingie na Komarok yote hiyo yote uende mpaka Molem uko kote ni Shalom District so kama hauna district na unaishi huko tokea mbele ili tukaribishe amen Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukwenda kumwinira rwĩmbo kama wana Shalom. Tukiricognize maũndũ matũragerera na ithuĩ turenda kwĩhitha harĩ thakame-inĩ ya Jesu. Bwana asifiwe. Na kama unajua hii wimbo tunaomba ya kwamba unaweza andamana nasi. Asante.
ngwatanĩro nene maitũ na Mwathani kuma rĩrĩa ndetĩkirie ndarĩa ndirika ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ ngũtũũra wĩhitho-inĩ wa ũrĩa igũrũ mũno njikarage kĩruru-inĩ gĩa ũcio mwene hinya ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ we nĩarĩndiraũraga mĩtego-inĩ ya Shaitani na ndakare kũgũrũ gwakwa gũtirũke ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ ningĩ nĩanjitagĩra we na njoya ciake rungu rwa mathagu make nĩho ndĩikaraga ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ ngĩgĩthĩra kiugo gĩake ngoro-inĩ tondũ nĩkĩo kĩrori gĩa gĩthimi kĩa ngoro ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ ũhurũko na thayũ
tondu wa gutuinira kahinda gaka tukuhe kwaya na iturathime na rwimbo. Safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja nawe, pamoja. Naimba wimbo niko ujitete mwathi kanjira ndige mothe mathi na tutabarikiwa.
mwĩrĩ wakwa ndũtuĩka mũrigo wa kũgiria ndekere rũgendo. Na niĩ ngume thutha na nĩngona mwĩrĩ wakwa ndũtuĩka mũrigo wa kũgiria ndekere rũgendo. Na niĩ Jesũ na nĩngona muoyo. Ta ũrĩa Jesũ atwaririe ndagerera makinya-inĩ maku, nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Ndeithũraga hĩndĩ ya hatĩka, kũrĩkĩra njĩra ndĩ ũgwati-inĩ, njihũrĩre ria Roho waku, ngoro yakwa ndĩkanone ũru. Ndeithũraga hĩndĩ ya hatĩka, Baba kwĩyũkĩra njĩra ndĩ ũgwati-inĩ, njihũrĩre ria Roho waku, ngoro yakwa ndĩkanone ũru. Nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria, ta ũrĩa Jesũ atwaririe ndagerera makinya-inĩ maku, nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Nĩkũmenya kĩrĩa ũnjigĩire, hinya ngoro ĩkũmĩrĩria, na makarĩ hinya nĩruge ya thahabu nĩyo nĩkũmenya kĩrĩa ngũgĩa hinya ngoro ĩkũmĩrĩria, na mwako hinya nĩruge ya thahabu nĩngũtoria na nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa ndagerera makinya-inĩ maku, nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa makinya-inĩ maku, nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Thank you choir tondu wa gutuinira wega. Na mama mahinda ni mahinda mangi mega tuikare thĩ tukire tuthikiririe tukianĩrwo marĩa me mbere itu
nigetha tunyite maria matukonie na tugutongoria ni Elda Kimani. Mwathani aheo goci. Bwana asifiwe sana. Mutikejekeo. Praise the Lord. Amen. Amen. Haduine ha chairman, the elders and the LCC. Nigwenda kuoya kamweke gaka kumunyita ogeni thiini wa githomo gitu gia Gikuyu. Muigwe mwi haria hagireire. Still twina andu angi maratwirorera mitambo-ini ya YouTube na Facebook, ona no tukumakaribisha nigetha turathimwo twi hamwe. Maybe you are there, we ni mgeni, ni siku yako ya kwanza kuja kusoma pamoja nasi, na kuuliza upate kusimama na ili kukaribisha vizuri. Twina mgeni tocio ni ukite gutusherera na nitukwenda gutambura rushine rwega. Simama tafadhali. Naona tuko na mgeni pale, mwingine pale. Tuko na wageni mwingine pale. Kwaya tuwakaribishe. Asanteni sana, tutaketi chini. Acio matugeneire muthenya umuthi ni tumunyitete ogeni turathimwo hamwe ni Mwathani. Mugikenio ni ithue na muigwe ni murithomaga hamwe na ithue, no tugucokia ngatho na onokorwo ni mugucoka kwanyu tukamutuma na ngeithi. Maybe you are there na no wende kumenya undu umwe kana meri ma kanitha. Haha thutha hena tent, no tanainuka ni wega kugera hau nigetha urie maundu meri matatu ma kanitha, no ngenda kuingira kanitha uyu ni ukwerekerio uria gwika. Maundu maria twina mo muthenya umuthi ni hamwe na maya: fellowships, district fellowships aria megucemania umuthi ni hamwe na Greenfields, Kanisani, Komarox, Tumaini, Central, Bahati na Muthaiga. Na megucemania kuria macemanagia riria ringi ni moe. From the Women's Guild desk aria mejuti kwa church school ni Elizabeth Dungu, Susani Gitau na ladies othe ni marorio maririkane muthenya wa rucio ni Monday na nirio magia na fellowship yao na ni makagia na ruya ukaria uhoro wa the law kana mawatho maria makonainie na atumia. Don't miss. Ndugetikire gutigwo na atumia othe ni marorio magoka muthenya wa rucio. Sunday turorete ya mweri 21 ni gwakorwo na giathi service ciere ya Gikuyu na ya Githungu, koguo twiharirie. Mweri nya wa kana, that is 4th of April, ni tugakorwo na uhoro wa gucokia ngatho na koguo tuthi na mbere kwihariria ni tondu wa gucokia ngatho kuri Mwathani ni uria twikeire. Twarikia githomo gia Gikuyu, members of the ILCC ni tuguthie na hamwe na procession nigetha tukorwo na a very brief meeting all the members of the LCC after the Kikuyu service. Kuma kuri P.C.E.A, thuri othe ni mararirikanio ati muthenya wa rucio ni Monday na kuma thaa imwe ni macemanagia makaririkanio no tugacemania na registration ya ni kuri na imwana iria ci kugimario na marauga ni mehaririirie wega. Registration ni 1,000 na gikorwo wina kimwana ta kiu kia neighbor kana kia andu gia kanitha wa P.C.E.A kana kanitha ungi othe
nĩ marorio meandĩkithie, and they are free to join us. Na angĩkorwo wĩna any question concerning the same, nĩ wega kuona the P.C.E.A officials. No korwo ndũmoĩ, hau ũikarĩte hena mũthuri wĩ hakuhĩ nawe, mũũrie atĩrĩrĩ, atongoria a P.C.E.A rĩ, ngũmona ha, nĩ moĩ, nĩ mamoĩ, nĩ ũkwerekerwo, utaelekezwa. Nĩ tũrĩ na members erĩ a kanitha ũyũ arĩa marĩkĩtie kũrus aciari. Ũmwe nĩ Esther Mwangi wa Comarox, nĩ ararusire baba wao, na ũcio ũngĩ nĩ Gladys wa Maitha wa Mwangaza district, nake no ararusire baba wao. Tukamũria the LCC members tugacemania Wednesday gũkũ thaa ĩmwe from 7 to 8 hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũhoe na family ici na tũrute indo citũ ta ũrĩa twĩkaga. Koguo nĩ members erĩ o ũrĩa twĩkaga nĩguo tũgeka. The treasurer district ciothe mathi na mbere gũcanya mbia icio, and when you talk of LCC members nĩ deacons othe na atongoria a ikundi. Na tondũ atongoria a ikundi thikũ ici matiroka, nĩ tũkarora mũno ũrĩa mũgoka Wednesday. Mũthenya ũmũthĩ ta ũrĩa twamũtangathĩire Sunday, nĩ tũgũkorwo na mahoya ma parish kana ma candidates othe arĩa merekeire gwĩka igeranio, that is form 4 na class 8, kuma mĩciĩ itũ yothe tatũ, Judea, Tasia na Susiani. Tũgũkorwo twĩ gũkũ thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Angĩkorwo wĩna mwana ta ũcio candidate, nĩoke haha, nĩoke tũcemanie gũkũ thaa 9 na mũciari wake, kana agĩkorwo mwana ekũraihu kana boarding, mũciari nĩoke tũcemanie nĩgetha tũhoere ciana ici thaa 9 hwaĩ-inĩ. Tũgũkorwo na mchungaji witũ. Nĩ kũrĩ na kwĩna marũa me haha ũhoro wa children ministry meeting. Tongoria the 5 officials, boys and girls brigade na church school, we shall have a consultative meeting na nĩ Sunday ĩno ĩrorete mweri 21 thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gakorwo ĩrĩ parish meeting, koguo atongoria othe atano a brigade na church school plus their patrons nĩ tũgacemania gũkũ mũthenya wa Sunday thaa 9, na nĩ Susiani, Judea and Tasia churches. Arĩa mena ciana gũkũ kanitha-inĩ nĩ tũramũria mwĩtĩkĩre kũciriris nĩgetha cithiĩ classes. Upendo district nĩ marorio macemanie harĩa shedi-inĩ twarĩkia gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Tangazo la kufuga ndoa section 4. Tunatangazia kwamba Bwana Gabriel Gadhura Kariuki, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Umoja, parokia ya Umoja, na ambaye anaishi Imara Daima, anakusudi la kufuga ndoa na binti Joki wa Jau, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Tasia, parokia Susiani, na ambaye anaishi Komarok. Kama kuna mtu yeyote ambaye agarikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufuga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 3 2021 saa 4 katika kanisa la P.C.E.A Tasia. Hili ni tangazo la pili. Mungu awabariki watu hawa wanapojitayarisha kuingia katika ndoa. Ni mimi wenu Reverend David N. Mudhoi. Finally, hapa tuko na card. Tuna kadi haha ya gũcokia ngatho. Ilauga to the P.C.E.A Susiani Church, we can never be thanked enough
You can never be thanked enough for the things that you do. Your constant effort to make others happy cannot go unnoticed. May the Lord God bless you abundantly. This is from the family of Mr. and Mrs. Joseph Maina Mwaniki. Aria twirega kunyitirira hindi iria maratigitwo ni mami wao. And finally, toria muraririkana ati the third wave of the COVID-19 is here with us. Ni turenda kumuhimiza atiriri gwikiraga mask hindi ciothe, na ndarora amwe anyu marekira mask nuthu muringoti, ni wega tumuhimize atiriri. You never know, maybe the minute that you do not cover your face, it can change your life either positively or negatively. So ni wega gwikiraga mask hindi ciothe, especially tukauga gutire mundu wagiriire kuingira gitire ya kanitha atari na mask, na nginya kuingira guku kanitha-ini. Ngai amurathime na mwike wega as we adhere to that. Itagwo Kimani Joseph ni honokete na Jesu ni mwathani. Magikohe magi, we'll let you know. God bless you. Riu tukuigua tukihoera ciana twitongoria ni Eroda Karanja. Twana turia twi hamwe na ithui muthenya wa mothe ni moke haha mbere, ni moke mbere na mutikanyitane muno. Wale watoto wako hapa wakuje, wale wako juu wasimame tu huko juu, wajuu wasimame tu, na wenye wako hapa wakuje. Kitabu watoto sasa wakuje, na himiso na chairman nimwambie hii tarehe hiyo 4 ambayo tutakuwa na Thanksgiving ni tugakorwo na worship Sunday, muthenya wa worship Ngai kuma rucini, afternoon niyo climax. Muthenya mwega muno wa kugoca mwathani, kuinira mwathani. Last time twari na kigoco mugoka worship Sunday. Yuhai kanitha nĩ tũrũgamei. Tuombe kwa sababu ya watoto. Ngai mwega, Ngai mũũgĩ, we ũtũtũragia tuoka mbere yaku mwathani, uria utwathite thiini wa Thaburi 127:3. Ciana nĩ kĩrathimo kuma kuri aciari, ciana nĩ kĩrathimo kuri andu aria makuhanĩrĩirie. Twatangathĩra ciana ici ciothe ciũkĩte mwathani nyũmba yaku, uria wekire mwathani ndungata yaku ĩtagwo Hana, o rĩrĩa arĩ na thĩna wa kwaga mwana, na akiuga nĩ agatura arehaga mwana wake mwathani wa muhe nyũmba-inĩ yaku. Aciari aya nĩguo mekĩte baba witũ, ũmarathime no makinyĩrie wega waku Ngai, no matũrie gwaku mĩaka mĩingĩ. Ciana ici twaciarĩria kĩrathimo, makũre mwathani mendetwo nĩwe, makũre mwathani Ngai wa matu-inĩ magwĩtigĩrĩte, matũtikanaine rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩ ciana ciatuĩkire cia gũthĩnia aciari. Ici mwathani twaciamũrania na ciana iria ingĩ citarĩ ciakinya kanitha, onacio matarĩ makinya mwathani tũkametia, moke nyũmba yaku mwathani tũkũgoce na tũgũkumie, nĩ tondũ nĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ baba, kĩrĩa mwathani gĩciarĩtwo kĩega mwathani gĩkoragwo gĩ kĩega, na nĩkĩo mwathani ciana ici twacirathima, twaciarĩria mwathani wega waku maigane. Aciari ao mwathani nĩ twathĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, marere ciana wega makĩmabundithagia ndeto ciaku ciega cia muoyo. Aciari o marathime Ngai, ũmahe indo mwathani cia kũrera ciana ici,
ikaneneha ituike meyuthi, ikaneneha ituike ciana njega, na ikaneneha ituike nginya aciari. Nĩ twamahoera Mwathani, ona aya nini mathiaga makahutia kũrĩa mataramenya kwĩna mĩrimũ, ona ta mũrimũ ũcio nenehete mũno wa korona ũroka Mwathani na rĩti nene Mwathani. Ici Mwathani ngĩgathiĩ kũgeithia mũndũ to matiũĩ ũru na wega, matikanone ũru, matikanakorwo nĩ mathĩna, ũmatũũrie magitĩire Mwathani, tondũ mũgitĩri ũrĩa mwega Mwathani nĩwe. Marathime na makijĩrie wega waku mũingĩ. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue, Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Na rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, andũ a Ngai othe mauge amen. Mwathani agocwo. So far so good. Man mahinda mangĩ mega ma kũrehe mũhothi kana iheo iria tũrehire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na tũkĩrehe iheo citũ Komarok district mũtikambe gũkĩra, tondũ ũmũthĩ twĩna mũthenya witũ wa magetha, koguo tũgũkorwo tũrĩ a mũico. Tũgũtongorio nĩ Elder Moses. Elder Moses, karibu. Mwathani akumio. Ni wakati wa kuabudu Mungu na mali yetu, na tutachukua tithe. Wale wamekuja na fungu la 10, tutarudi tuchukue offertory ya district zote isipokuwa 4. Moja ninaambiwa Central wamejipanga, alafu tufanye Muthaiga, alafu tuchukue Komarok, alafu tumalizie na Shalom. Kwa hivyo tunataka kuomba wale wako na tithe ama within the week umetuma tithe yako kwa our pay bill, tusimame ili tuombe. Tithers, tusimame. Naomba tuinue bahasha zetu tuzikabidhi kwa Mungu. We want to thank you, God, because of the many gifts you give to us. Thank you for giving us where we get our daily meals. Whatever we have, God, we have decided to give 1/10 of what you have blessed us. We want to pray that, God, you shall accept this, and it shall be sweet aroma to you. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. Amen. Tithers munaweza weka hapa. Deacons mujipange mkuje tuchukue offertory. The 4 district nitawaita baadaye. Jesu dahoya kurathimwo niwe ingiuma utarathimite Jesu dahoya kurathimwo niwe ingiuma utarathimite Jesu dahoya
thimĩte mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya ũkona Mwathani tariganĩirwo nĩwe ngũmĩrĩrie ngwĩre ihinda rĩakinye gũkũrathima wĩhe hinya Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ingiuma haha na mũtarathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ingiuma haha mũtarathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ingiuma ũtarathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ingiuma ũtarathimwo nĩnama Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ingiuma ũtarathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ingiuma ũtarathimĩte ingiuma ũtarathimĩte ndingiuma Tutaanza na Central District. Kwa hivyo Central District najua mlikuwa mmejipanga na Elder yuko hapa. Kwa hivyo tupange laini. Elder Mutonga. Tupange laini Central. Bwana asifiwe. Central tuokoe wakati. Tupange laini hapa, kuna wengine wako nyuma yetu. Inatumire hii. Good. Tumire hii tukolagwo tureige. Thank you. Tutokee sisi wote. Good. Tukola indo citwa haha mbere. Twarikia kore tugucoka tuikare thi. Mwisho kabisa ni turicoka tuhoerwo ni mutongoria. Bwana asifiwe. Muthaiga mukwe mukijipanga. Wangai shode Muthamaki munene Wingai munene waitada gothathaiya Wingai utahotago munene wanene Wingai utahotago gothathaiya Muthaiga Yes, district ya Muthaiga. Ikira iguka. District ya Muthaiga. Nitukoragwo twina andu agite 10 matahotaga guka kanitha na ni akuru. Koguo mwatuona mukongera andu angi 10. Comarox mujipange. Luciano la que no
ũhingagio werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩake rĩakinya ũkĩmũrathima na gũtũũgĩria Ngai. Shalom. Shalom District. Shalom. Tusimameni. werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane ta njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima gũtũũgĩria Ngai ciothe mũthamaki mũnene ndakwonanagia ndakwĩnyihĩria. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwakwambararia oro rĩngĩ Mwathani, nĩtwagũtũũgĩria we Ngai wa ngai ciothe, we ũtangĩhananio na kĩndũ ona kĩ. Niwe tũranenehia, niwe tũrambararia ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai. Nĩ tondũ ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ, ndũnogaga nĩ gũtũthikĩrĩria. Matũ maku Mwathani hĩndĩ ciothe makoragwo magũtũthikĩrĩirie Ngai. Nĩ twagĩkũgoca ona ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa district icio cirĩkĩtie Mwathani kũrehe magetha mao. Mwathani nĩwe ugĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũkage Jehova Ngai, tũkarehe kĩrĩa ũtũrathimĩte nakĩo. Na rĩu ti-itherũ Mwathani, district icio nĩ ciarũgama na ciarehe kĩrĩa ũmarathimĩte nakĩo. Amũkĩra ngatho, amũkĩra gĩtĩo, nĩ tondũ mũthamaki ciothe nĩ ciaku. Twahoya irathimo ciaku iria citaumagwo thutha nĩ kĩeha, cirathime district icio gatũrũme ka ũthingu. Twahoya kũrĩa maumagaraga gũthiĩ gwetha Jehova, ũma multiply o kũma multiply Mwathani. Na kĩũrĩa ũtarĩ handũ athiaga Mwathani, we nĩwe ugaga kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ ũthondekaga na gũkagĩa na njĩra. Twaria kũgĩa na njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mawĩra mao marathime Ngai, through giving Jehova Ngai, nĩ ũkũmeka maũndũ ma magegania. Nĩ tũrona Mwathani maũndũ maingĩ ũrĩa mahana, ona ũrĩa tũikarĩte ona bũrũri-inĩ witũ, ona ũrĩa Mwathani tũraigua ũhoro wa COVID. Mwathani nĩ third phase, but we want to declare Jehova Ngai through giving ona district ino ici Mwathani, atĩ Jehova Ngai phase yaku ya gatatũ nayo nĩ ũkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ na ũmwe witũ ũgũtuĩka wa kũ-affectwo, gũtirĩ na ũmwe witũ ũkũrwara, nĩ tondũ ũgitĩri waku Ngai ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũthiĩ na mbere na gũtũrathima Mwathani, twahoya ũthiĩ na mbere Jehova Ngai na kuria mbura yaku Mwathani kũrĩa guothe tũtindaga. Na weka ũguo nguma na ũgoci no igũgũcokerera. Nĩ wega ona nĩ mĩhothi ĩno nayo yarutwo Mwathani na wendo mũingĩ. Twamĩrathimithia na kũrwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩkũria Ngai wĩra ũrĩa cikũruta, reke ũkorwo ũrĩ wĩra mũrathime nĩwe. Na weka ũguo nguma na ũgoci Mwathani nĩ ciaku. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya,
ona twacokia ngatho. Amen. Thank you. Bwana asifiwe. Kana kahinda kangi kega ga gukureithio kiroho na nituguthomerwo mathoma maitu meri marumaniriire. Ithoma ria mbere ri kuma thiini wa buku ya 2 Samuel 6:12 to 23 twitongorio ni Grace. Mwathani agocwo ringi otoguo twaigua ithoma ria mbere tukuriona Samueli wa keri 6 twambiririe 12 nginya hau 23. 2 Samuel chapter 6 from verse 12 to 23. Na tutwarane. Naguo uhoro ucio ugikiheo muthamaki Daudi akirwa atiri, Jehova ni arathimite nyumba ya Obedi-Edomu ona kiria giothe enakio ni undu wa ithanduku riu ria Ngai. Nake Daudi agigithie akiruta ithanduku riu ria Ngai mucii wa Obedi-Edomu akiriambatia itura ria Daudi akenete. 13 na gukinya atiri ati andu acio makuite ithanduku ria Jehova makinya matandatu ri, Daudi agikiruta ndegwa ona nyamu noru ya gicego ituike igongona. Ningi Daudi akiinira mbere ya Jehova na hinya wake wothe. Nake Daudi agikorwo ehotorete efodi ya gatani. Uguo niguo Daudi na andu othe a nyumba ya Israeli mambatire ithanduku riu ria Jehova makianagirira muno na gukihuhagwo coro. Na gugituika atiri ati ihinda riria ithanduku riu ria Jehova riakinyaga itura-ini ria Daudi, Mikali mwana wa Saulu agicuthiriria na nja ari dirisha-ini agikiona muthamaki Daudi agithie agituruhaga akiinaga mbere ya Jehova nake akimunyarara na ngoro. Na ithanduku riu ria Jehova rigitonio handu hario o hau gatagati-ini ka hema iria Daudi ambite ni undu wario. Nake Daudi akirutira mahaki ma njino ona magongona ma uiguano kuu mbere ya Jehova. 18 na riri arikia kuruta mahaki macio ma njino ona magongona ma uiguano ri akirathima andu acio ritwa-ini ria Jehova munene wa ita. Ningi akigayaniria andu othe o kirindo kiu giothe gia Israeli arume onaka irio, o mundu agikimuhe mugate omwe na gicunji kia nyama ona gikumba gia thabibu nyumu. Thutha wa uguo andu acio othe magithiira o mundu akiinuka gwake mucii. 20 nake Daudi agikihinduka akiinuka niguo akarathime andu othe a nyumba yake. Nake Mikali mwari wa Saulu agikiumagara niguo agatunge Daudi akiuga atiri, he kai muthamaki wa Israeli ni egocithitio muthi eguiritie nguo yake ya uthamaki akionagwo ni ndungata cia airitu cia ndungata ciake toria mundu tari kiene eguuragia nguo orite thoni. Nake Daudi agigicokeria Mikali atiri, undu ucio ugwikagwo mbere ya Jehova, o we ucio wathurire ithenya ria thoguo ona ria andu othe a nyumba yake nigetha andue munene wa gwatha andu a Jehova. Naguo guo nitakuga Israeli na tondu ucio no muhaka nyinire mbere ya Jehova na ningwitua ta njagite gitio makiria kuri uguo ndari riu na ndionage nie mwene o ta ndi munyinyi muno. No riri ha uhoro wa ndungata cia airitu icio wagweta ri nie ni gutio nicio. 23 na riri Mikali mwari wa Saulu ndaigana kugia na kana o nginya muthenya uria akuire. Mwathani arathime ithoma riake. Chitagwo Grace na nimeokoka.
Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ rĩrauma John 4, Johana wa 4 kuma 20 to 24. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Frida wa Ithũmbĩ na Jesũ nĩ Mwathani. Rĩu-rĩ, maithe maitũ mahoyagĩra Ngai kĩrĩma gĩkĩ, na inyuĩ mugaga atĩ Jerusalemu no kuo andũ magĩrĩirwo nĩ kũhoyagĩra. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ, ĩtĩkia ũguo ngũkwĩra, atĩrĩ, kwĩ hingo ĩroka, mũtakahoyagĩra ithe witũ kĩrĩma gĩkĩ, kana o Jerusalemu. 22. Inyuĩ mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ, ithuĩ tũhoyaga ũrĩa tũĩ, amurĩ, ũhonokio nĩ wa kuma kũrĩ Ayahudi. No kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu arĩa ahoi kuna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma, amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩkĩte a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho, na arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Ngai arorathima ciugo ciake. Amen. Ngai arathime ciugo ciake theru. Maya nĩ mahinda mangĩ mega ma kũigua tũkĩheo kiugo gĩake, na nĩtũkwĩharĩria ngoro citũ na rwĩmbo 249 nyĩmbo njerũ rũrĩa rugaga moyo wakwa ndakũhe. Studio please, twĩkĩrĩra rwĩmbo rũu 249. Njoe mweke ũyũ nĩgetha ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Kristo. Mwathani agocwo. Oya guoko igũrũ tũgeithanie rĩera-inĩ. Bwana asifiwe. Amen. Nĩngũkenera Ngai ũcio ũhonoketie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na thayũ wake mũingĩ mũno makĩria
na muno makiria kuhe mweke uyu wa guka turathimwo na inywe na nigenete muno makiria ni honokete Jesu ni ahete kirigiro kia muoyo. Gwito ni kuria kundu wita ukihumbu-ini presbytery na ritwa riakwa ni Francis Sharagwaga Shoka na Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa toguo ndagweta ndungataga kanitha wa P.C.E.A ng'araria kundu wita Guthuru parish kuu ni kuo ngoretwo ndi elder na ihinda riri ngacoka ngatumwo ni kanitha kuria Presbyterian University ni undu wa guthoma ni kwihariria ni undu wa utungati na ni ndorete okurikiria actually riu koguo ngiaria umuthi gukorwo ngimenyerera muno tondu ndiui kana September ngakorwo guku mwathani agocwo ni kugeria kunyitia kidogo nigetha mutikana kinjoere mathigi ndina ngeithi cia mutumia wakwa turari na fellowship hwa ina family yakwa na koguo ni maranjiririe wona ndoka ndimugeithie ni mwaciamukira thank you ndireciria guku ndiri mugeni muno riu tondu ni nyuma na kanitha wa rucine ni njui kuri andu amwe mari guku na amwe moka ageni nikio ndecokera introduction na nigugikenera Ngai tondu wa mweke ucio tutire na mahinda manene na koguo ndikwenda kwaria undu ungi unjigie no murutani umwe wa ndutire uhoro wa kuhunjia kindu gitagwo homiletics athomithirie akinjira ungikorwo ndukuga uria ukwendaga kuga ndagika 10 cia mbere ukihunjia ndukuga ucamani ndukamake ndagika 10 ngukorwo njugite uria ngwendaga thutha wa ndagika 10 no gwikira hinya na gwicokera mwathani agocwo nikuhoete rutha gwi chairman na thuri a kanitha nigetha ndigagithire na ihenya tondu ni njaragia rimwe nyaniriire ndetekerio kuruta kanyamu gaka riu ingikiruta ithiti wega ona mukione uria uramwariria thank you ni gwenda kwamba gucokeria kwaya ngatho itanahoya mutumia wakwa nyendete muno witagwo Faith ondainuka turaga njiraga no ende kuona kwaya ya Sociani ni tondu ni amionaga atindaga Kak TV no ajiraga kwaya iria mubambaga ni Sociani. I regret I never came with her. Next time she will be here. Amwendete pio na ndari amuona riu ni ndona kiria gitumaga amwende. You are fantastic. Thank you. Kei tuhoe tuigue kiugo kia Ngai. Ni twacokia ngatho mwathani ni tondu wa gutuonera mweke gatagati-ini ka aingi umbite na muhianire waku na ithuĩ gatuonera mweke wa kwaria na ithuĩ kiugo giaku na tondu kiugo giaku kihana tawe na kiugo giaku ni hinya waku Ngai na nikio watutumeire giuke gituhonie ugitutumira nigetha gitukure ugitutumira kiugo giaku Jesu Kristo niguo tutigathinikage twaguthaitha riu tukwenda gutaukwo niwe ona ni undu wa ciugo iria tuthomete na ingi tungiaraniria hindi ino tukwaria ni uria ndahoya mwathani no uhuthire ta kindu giaku kia wira wigocithie nani ugitwarire twi hamwe na ndungata ici ciaku ni tukwenda kugwata migwate meciria maitu ona miri itu na wendo witu Ngai twakune ciothe na ngoro citu nigetha warie na ithui tukiuma giikaro giki tume na hinya mweru ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen. Kanitha uria uma guku rucine ni twanjiriirie guthoma topic iretwo approaches to the true worship to God kana uria tubatie kugoca Ngai guthathaiya Ngai na gutungatira Ngai. Kiugo worship kana kuabudu ni kuga guthathaiya Ngai thiini wa New Testament ke Giriki kingitaurwo kiugo kia worship gikoragwo gikiuga gutungata na koguo hindi iria tukwaria uhoro wa worship turaria uhoro wa gutungatira Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwiruta thiini wa kugocithia Ngai kana undu-ini wa kugoca Ngai na kanitha wa rucine ni turorire tuona kiugo worship nikihuthikaga muno kanitha-ini ona eldo mwene atwira mwerinya nigugakorwo na worship service. Ngai witu
arenda guturuta nie ndikumenyete uguo arenda guturuta uria tubatie kumenya tugoka gwika atia mwathani arogocwo ningi tukaga gwika atia riria twauma micii-ini mawira-ini maria tutindaga na tugoka kanitha-ini tukaga gwika atia either ni Sunday kana ni Monday kana ni muthenya uriku riria tuoka tuga tuoka worship tukaga gwika atia kana uhoro wa worship uhoro ucio wa gutungata Ngai kana kugocithia Ngai niki tukoragwo tukiuga nikuhoya kanitha unjitikirie huthire kiugo gia githungu worship hindi ria ngukorwo ngitaura kihunjio giki nigetha hote kuingiria point iria kwenda wega na kugwindira twari uhoro wa worship tondu inyuothe uria muhana thomed koguo hatironeka mundu tahana thomed ni njui ni muku understand worship hindi iria tukwari uhoro wa worship twirana na kanitha wa rucini hari ciuria igiri tubatie gwicokeria kia mbere ni atiriri ni tui worship niki kiuria gia keri hindi iria tuga tuoka gwika worship ri tukaga kumika atia ni atia tukaga gwika niki tubatie gwika undu ucio ukorwo ugitutauka atia na tondi kwenda gucokera kihunjio kiu kwenda guthie na mbere na haria tutigeire ni turikaniire wega na andu a rucini atiriri maundu maria twikaga ma kuina maundu maria twikaga ma kwambararia moko ona maundu ma kugoca Ngai ona kuhoya ri maundu macio mothe ri kwi hindi imwe tumatuaga worship no tuga mautimo worship no ni makoragwo me part ya worship na twataukwo atiriri riria Jesu aragia na mutumia Musamaria ri makiurania ciuria cia mairi macokire kurekereria na worship Bwana siwe sana mathire maretie ri mutumia akira Jesu atiriri riu tiga na uhoro wa mai tutingihoyana na inyue ndi tondu inyue muhoyagira kuria temple ikoragwo Jerusalem na ithui Samaria tuhoyagira irima-ini tondu niguo tuonirio ni Ibrahimu na Jesu akimwira atiriri inyue muhoyaga kiria mutoi mwathani arogocwo Jesu akimucokeria akimwira atiriri inyue ri muhoyaga uria mutoi akimwira ihinda niriroka nigetha andu aria ahoi Ngai andu aria magocaga Ngai andu aria metagwo true worshipers magocage Ngai na roho mwathani arogocwo na hindi ria tugutauraga kiugo kiu ri tweyuria atiriri Jesu ri niki endaga kuga akiaria uhoro wa kugoca Ngai na roho na twataukwo ndu umwe ati gutiri hindi ukihota kuhoya na roho atangikorwo ni ngoro yaku uraruta mwathani arogocwo. And therefore we concluded at the true worship guthathaiya Ngai kuria kwama kumanaga na ngoro citu mwathani agocwo angikorwo no tuhote kuhe Ngai worship imwinainie ematu-ini angĩkorwo no tuhote kuruta worship imuvu Ngai ya iguru ajie kuringa ciama because of worship it must come from our hearts. Praise be to God. And mark you, church, worship must move God. We are tired of worships that are moving people and they are not moving God. Kanitha ni unogete na kanitha ni ufatie guthenga thiini wa kuhoya Ngai thiini wa kugoca Ngai na tutiratingiza giti kionene kia Ngai rekei ndimwire a Kristiano riria wainainia giti kionene kia Ngai utauma na wira winukaga na wira ndubataraga maguta. Come on, ndubataraga guthie kwa munabii ndubataraga gutaririo andu mena itambaya ndune na ingi cia purple. Useless. You don't need that. You need to move God by the worship from your heart. Ciana icio warerire ikinyua banki itingigarurwo ni kuigirirwo moko. I am very sorry. But when we have hearts that are going to move God, those
children are going to change. If we have hearts, tugikorwo na nkoro ciraruta ũgooci wa Ngai, I'm gonna tell you that shaken marriage, it can be vibrant again. Come on. That failed divorce, it can stop today. Agikorwo ngoro ciitũ nĩ igũtungata Ngai, nĩ igũthaitha Ngai, nĩ igũtungatĩra Mwathani, tũtungate Ngai kuma ngoro-inĩ thĩinĩ. Mwathani agocwo. It is not a miracle. It happened during David's time. Twathoma rũgano rwa Daudi, ndukamake nĩ ngũkũhe point 5 cia kwandĩka bithie tũtinukaga tũtandĩkĩte. No ndĩkũhe. Tũthiĩ ndũkaiga karamu thĩ wenyita ũguo. Daudi gĩtharia mũragani. Come on. Kĩmũndũ tũngĩtua gũgĩcora kĩahanaga kĩmũndũ kĩũru because of having a heart. You are not understanding. Because of having a heart of worship. Come on. Nĩ tondũ ũrĩa Daudi atuangagwo nĩ kwenda gũtungata Ngai. Nĩ tondũ ũrĩa Daudi arĩ na ngoro ya gũthathaiya Ngai, arĩ na ngoro ya kũmatha Ngai, arĩ na ngoro ya kũhoya Ngai. Ona kĩmũndũ gĩtacoretwo kĩega-rĩ, maandĩko ma Ngai maugaga God declared he is a man after my own heart. Ũyũ Daudi, look at his heart. Hĩndĩ ĩrĩa magerire ithandũkũ rĩa Mwathani, hau twathomerwo magĩthiĩ makĩrĩgĩra. Ndikũheana background ĩyo nĩ ũndũ wa mahinda. Hĩndĩ ĩrĩa mokire narĩo, Daudi kuma ngoro-inĩ yake agĩtũgĩria Ngai nĩ ũhotani ũcio, agĩtũgĩria Ngai, akĩigua he cannot hold it anymore. He went on celebration, he went on dancing, agĩthiĩ akĩinaga, agĩthiĩ agĩthũngũthaga, akĩaũra nguo ya ũthamaki, akĩaũra akĩmĩiga thĩ, agĩthiĩ mbere na gũthũngũtha, akĩrugĩra andũ. Hallelujah. Ngai akinya kwĩ mũtumia wake kĩndĩmwĩte mũka, akinya kwĩ mũka wetagwo Mika, amũcemagĩria ndirica-inĩ. Bwana asiwe sana. I want you to see two different hearts. Come on. Ndĩrenda wone ngoro igĩrĩ. Mika acemagĩria ndirica-inĩ kũrĩa State House, agacemaga Daudi agĩthũngũtha, agacema gĩkuo gĩake gĩkĩohoka, akamwĩrorera, akamũnyarara, akamũmena. Daudi aingĩra nyũmba, ona ndageithirio, na Daudi athiĩte kũmahoera, athiĩte kũmarathima. Oririo nĩ ũyũ mũndũ ũtarĩ thoni, ũgathiĩ kũina mbere ya airĩtu, kinya gĩkuo gĩaku gĩkohoka, kaĩ ũtarĩ thoni. Look at the heart of Mika. Ngoro ĩtarĩ na ũgooci kwĩ Ngai, ngoro ĩtaratambũra Ngai, ngoro ya mũtumia wa mũthamaki, na ndĩrĩ na Ngai handũ. Daudi akĩmũrora, akĩmwĩra reke nkwĩre, gwĩkaga ũguo mbere ya Ngai. Come on. Gwĩkaga ũguo mbere ya Ngai. Na akĩmũconora, akĩmwĩra ti mbere ya thoguo Saũlũ, gwĩkaga ũguo mbere ya Ngai ũrĩa wathurire gĩtuĩka mũthamaki. These are the hearts that will move God. Praise be to Jesus. Ici nĩcio ngoro iria igũthingithia ũthamaki wa Ngai, iria cikũhutia ũthamaki wa Ngai nginya Ngai a respond. Thikĩrĩriai ũrĩa gwathire. Daudi akĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ, tiga ũguo ndeka, ndathiĩ gwĩka makĩria. Ndathiĩ gwĩka makĩria. Tiga ũguo ũreciria nĩ ndagũconorithia, ndathiĩ gũgũconorithia makĩria. Ndathiĩ kũina makĩria, tondũ ti mbere yaku ndĩraina, na ti mbere ya thoguo Saũlũ, ndĩraina mbere ya Ngai.
tũragoca mbere ya Ngai. Let me tell you, church, we are tired of coming to church and going home with stress. We must declare the end. Tukaingira githomo ugukite wenyitite ruthia ni tondu uria mathire magoikareire nyumba ndurihite mieri ina na ukire gucaria uteithio kwa Ngai. Ngai uyu ni mwihokeku ni ngoro citu itari njega. Take that challenge. Praise be to God. Na tondu njugire ndagika 10 gukorwo ndikiugite undu ari na rithe witu njitikiria ikwete maundu mana 4 qualities of the heart of a true worshipper. Maundu tu mana riria woka ku worship uregeragia gwithuthuria, uregeragia kumarora, uregeragia gucingatia, so that we can move not only people but we move the heart of God. If David was able to move the heart of God, I call doubt in ahotire kuhutia ngoro ya Ngai. It is possible with us today. For Jesus said the time is coming and it has come, so that the true worshippers worship in truth and in spirit. 4 qualities of a heart of a worshipper. Number 1, Psalm number 34 and verse 18. A humble and contrite heart. Get this. Please put it in your bank. A humble and contrite heart. Kiu ni githugu kiritaritu. Cha mundu thomagite gathi university maita meri kana matatu. A humble and contrite heart. Kirikanira gikukiugaga ngoro yaku enyihia, ngoro ndubetheku, ngoro engituikanga. Mwathani arogocwo. The problem with us in church, we have Pharaoh's heart. I'm sorry to say. Those in the media, I don't know whether they are going to erase that one for the sake of my posting here. Gorweta inainaga. Come on. Gorweta inainaga. My brother gekire wega tondu mundu arikara na corona ya kwao. Ni no ni itare inyu muhumbike pio. Ni jikare na yagu itu na inyu ikare na corona ya kwanyu. We are saying kuria andu kanitha-ini matura na ngoro ya Firaoni. Ngoro itaiguithikaga. That is not a heart of worship. Firaoni atwarirwo ciama. Akirwo rekereria andu a Ngai mathie. Mandiko ma Ngai maugaga Firaoni akiuga gutire kundu. Akireherwo kia mbere, akireherwo gia keri, akireherwo gia kenda. Firaoni akiuga ne mathie, onauga mathiere akimauma thutha. Ngai akiuga he has a stiff neck. Praise be to God. Kuri andu ona makiuma meshie moke kanitha, they are not ready to break. And riria tuoka kanitha-ini kuri maundu twanjagia gwikira Ngai nigetha matutuange, matige gutuma tuikare uria tukoragwo, matucenjie, tugie na ngoro ngiconnect na spirit. Tugoka githomo, praise and worship, Veronica na her team magoka haha gutukoithia kigoco, ukaruga matamuti, ukajia goikara ukujite moko, uri mwoka igwa ta we tempted goikara thi. That is a Pharaoh's heart. You are not ready to break. Sorry, okorwo ni waigua uru. Ucio ni mundu utehariirie gutuagwo ni kigoco Ngai, na niguo ndona giki matamuro ithe witu. Iko ndi wa gukuma. Kigoco kimatoguo. Na nginya mundu kuoya kaguru uguo tu mana nduri urakura ta baba. Ngai.
ngoro cia Firaũni. Nikio wĩkĩraga kanitha-inĩ ũbũrĩte. Nĩanjigua. Wĩkĩraga harĩa ũbũrĩte. Ũgaikara thĩ no ũbũrĩte. Ona kone rĩrĩa tũikaragĩra mĩbomu. Werwo thonga ũkarora mũndũ. Ũganda ndwete nĩ ngoro. Bwana asifiwe sana. Ona ndũngĩthonga. Acaga kwĩra hena gĩtĩ mbere. Thonga mbere mũrũ wa ithe witũ ũkamũthimĩra. Ũgainama na nĩ kanitha Ngai wa Isiraeli. These are the hearts that are in church. And that is why we are not breaking through. Ni tondu tutiri na ngoro ya kunyiha na kuhehenjeka. Kio mwini wale bwaini ria kiuga niumbie. Hey. Hey. Moyo wa kunyenyekea na kubodeka mbele za Bwana. Niĩ ndiramaka muno ati no tuine kigosho kiu giothe twaina. Onokorwo ni nyambire guthie nja kuona murata wakwa. Na gutire mundu ungihura nguo ni kigosho. Tukianjia kuina worship na ari agiturie maru na niguo mwira mathina maingĩ. Ngai. Ainokona mo. Because you do not have a contrite spirit. Praise be to God. Ngoro yaku ndiratua nguo. Tukageria guthondeka nginya seminar. Ngoro yaku etuo ndikuaga. Not until we know the secret. Ta Daudi akina ndieciragia kana nĩ arĩ in his conscience nguo kĩohoka. Because it was a criminal offense according to Jewish. Muthamaki kuohora nguo mbere ya kĩrĩndĩ. Akavunjika mbele za Bwana. Bwana asiwe sana. My wife was making some jokes another day. Arajira rĩu mũrũ ithe witũ carago nĩ ũrĩire mũno ndanĩ ranjia kumĩra. Ndamũra cia andũ cia tungatĩria PCEA ciumĩraga wega biũ eterera no bado. Arajũria rĩu nĩ ũrĩhotaga kwĩhiũria tũkĩina. Ndiramwĩra ona yakinya harĩa ngeiũragia guo ngathiĩ nayo. Nĩ tondũ nĩmenyete God blesses the heart that humbles and breaks. Ngai nĩ arespondaga to a sincere heart that breaks before him. Point number 2. Nekiathianga na mbere kau nĩ kega. Humble and contrite spirit. Number 2, quality ya ngoro ya true worshiper. Iria tugakorwo nayo kuma rĩu gũthiĩ na mbere na mweri 4 twĩke practice. It is a repentant heart. Praise be to Jesus. Repentant heart. Ngoro ina kwĩrira na kuohanĩra. Brethren, ukithoma Psalm Thaburi 17 mũhari wa 3. Psalm 17 verse 3. It is important to know ati ngoro ĩrĩa yothe ĩriraga Ngai nĩwe ũmĩgucagia. It is God who pulls it. Na hĩndĩ ĩmwe Thaburi 51 Daudi agĩthaitha Ngai akimwĩra nyũmbĩra ngoro ta yaku. Praise be to God. Aririkana mehia marĩa ekĩte na thaitha Ngai akimwĩra create me a new heart, a clean heart, a pure heart. Praise be to God. Ngoro ya kwĩrira andũ amwe thamiri citũ cikwĩte to an extent ati no ume gwaku ũke kanitha-inĩ mũthuri mũtararanagĩria waku ucoke ũke no thaithaie woine kĩgoco ta kĩrĩa twaina, then you go back na wage kũmwarĩria. Ndiyo ndĩrauga. Ndũrake
you are not creating. Come on. We are talking about creating. Praise be to God. It may not be there. No kigosho na worship. Iria tugutongorio ni praise and worship. Na elder David. Sure. If tuwanga until you remember, I don't have to remain in hatred. If God has to break through with me, I do not have to go back with depression. It is about the heart. It is all about the heart. Number 3, mahita makwa ni mathira. My goodness. Number 3, jetekeria gwete ogaka. Number 3, it is a giving heart. Giving. Kind heart. Giving heart. Kind heart. Tarore ikoro ya Daudi. Hediria ma celebrate. Hediria mainire. Makirehe ithandũkũ rĩa Maathani. Amerire ikara ithe mũrĩe na mũnyue. Na akĩmoera moko akĩmarathima ta mũthamaki. A kind heart. Praise be to God. Jerire kanitha wa rũciinĩ. We can sing and pray and praise. No tuine na tuhoe na tugoshe muno na tudansi muno, but it may not be a worship. Come on. It is only demonstrating that something like worship is going on. No, you may fail to sing, you may fail to dance, you may fail to do all that, but it still make a worship. Because it's all about the heart. Kind heart. You worship through giving. I don't get whether you have financial bondage. Because we don't give. We only sing. Some of us, we are in financial bondage. Because the heart of giving is not in us. We just come sing, loud, shout. That is not worship. God is looking for a giving heart. Romans 12, verse 1 and 2. Maandiko ma Ngai makauga atĩ rĩu tũrute igongona mĩrĩitũ, I'm paraphrasing, tũrute mĩrĩitũ ta igongona rĩtheru rĩngĩtĩkĩrĩka nĩgetha maũndũ marĩa tũreka makorwo mega maine na kwenda kwa Ngai. Giving is never option in worship. You must create a heart of giving. Bwana siwe sana. Ciana citu irarekia cukuru igaikara meciĩ tondũ there is nothing burning in us that we can give a sacrifice of giving to break through every closed door. Come on. Cikarekia igaikara hau, igeka kothi igaikara hau, biacara citu ikagwa igĩũkagĩra. Ndũrĩ waruta igongona, even love offering. Kũrĩ igongona rĩrutagwo nginya rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ ũkaruta igongona nĩ ũndũ wa kĩu ũtarĩ. We do not have a giving heart. Tondũ ndiramenya wega kana nĩ message ya mũingĩra kana nĩ kũrakara nĩ ũndũ wa kũhũta mũkandoro ũguo keindĩkie. Final. A celebratory heart. Happy heart. A happy heart. Celebratory heart. Happy heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono useme ni Bwana. Tuikara huko kwa diplomasia. Wewe utakire security officer haha. Tukire na kuria ja. You came here for worship. Tuikara tare bodyguard cia Kenyatta.
Inua mikono mabiu biu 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 na tutishonoka pio tuikarite oguo mama warwa mundu atukire githithi ndari na gikeno na hanini. Let me tell you, Ngai ndamukagira igongona ria mundu tukite githithi ana marega kwanjiriria ria Kaini. Praise be to God. If you have to make a sacrifice, it must be accompanied by celebrations. Na gutirio na rimwe thiini wa Old Testament riekirwo gukiaga celebration. Daudi akimera riu tukoina tucoke turie celebrations. Riu rimwe tukaga kanitha-ini ni tamacakaya ma githemba, especially twakinya hindi ya maruta tuhana ta twaikira mocarĩ serious. Tiga ero ndore wena microphone utiga gwakiaria. Makaja kwebanga wega, kwebanga nenu. I mean, ona koruta, it should be a celebration. A heart that is celebrating God. Ngoro icio Ngai ararora. Kore na ingĩigĩra ithatũ. No nĩ wa mahinda Mwathani atũteithie that we may create in us hearts to offer a true worship. For true worshipers will worship God in truth and in His Spirit. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, we stand and pray. Turugame nigetha tuhoe. Worship is giving it all. Negwenda twekirwo rwimbo rĩrĩa tuinire rwa kwanjĩrĩria kĩhunjio so that we can sing just a few verses in form of prayer, then we say amen. Rwimbo rũu kindly muoyo wakwa ndakũhe nigetha tuone Ngai rĩu ũmũthĩ twainuka tutetigĩirie onake, because worship, it is giving all to God. Kanitha wa rũcinĩ tugire giving the mind, giving emotions, giving the will, giving the body, giving all to God. When you give it all to God, you allow God to reign. Praise be to God. Moyo wakwa think about that. Take a pause, my brother, just a little pause. Kindly, kanitha, rekei twĩcirie ũhoro wa ciugo ici. Turahe Ngai, we are giving God all. Turamuhe ngoro, mahinda, mwĩrĩ, indo ciothe. As we sing, it is our prayer today. And because I've taught you about the heart of worship, I want to see a demonstration of a heart of worship. You cannot give God and then you are just like that. Forget that. No, you are not yet in that heart. Kindly, let us adjust our hearts to the worship to God. Go ahead, praise and worship. Close your eyes, everyone. Hikamaidho maku. Think about these words. Oh yes, Jesus. Hey, moyo wakwa ndakuhe, otweke igongona, mahinda makwa more
Meshiria Enamo Oh Wedi wako Jesus oteke wako Koro yakwa Eni Kenya Eni omena makagire Wendo wako Hallelujah. We would like to surrender all to you, Lord. Netwakwenekera ithuĩ tondũ we wĩ Ngai. Netwakwenekera we nĩguo tũkũhe gĩogoci ũkamũkĩra nawe ũgatũhe breakthrough. Cenjia ngoro citũ, garũra ngoro citũ, tũhe ngoro that are going to demonstrate through worship in the name of the Lord Jesus. Tiwe kana kwĩ mũndũ wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ ũndũ wa mahinda na ndarĩ amũkĩra Jesu Kristo ta mwathani na mũhonokia wa ngoro yake. Ngai no aratwĩtia we, arakwĩra mũhe we wĩ wothe. He wants you to surrender all unto him. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩrira nĩ kũrĩa tũtarĩ twa demonstrate worship na tũgĩthaithaga Ngai atũhe ngoro njerũ cia worship. Tũgĩthaithaga Ngai atũhe ngoro cihũire kũmũheaga rũgoci rũkamũkinyĩra nake akarespond tondũ nĩ Ngai. Ndũrĩ wamũkĩra Jesu no tũkũhe mweke ũcio. If you'd like to receive Christ as your personal savior na ndũrĩ wamũkĩra Jesu ta mwathani, oya guoko gwaku igũrũ hau ũrĩ ngũhoya nawe hau. Ũgũcokera ihoya rĩa kwĩrira ũrĩ o hau ũrĩ. You let us see the evangelists and the elders. Nĩ tondũ Ngai ena bata na muoyo waku. No ũtũũre wĩkaga maũndũ maingĩ and they are not worship. No ũkorwo wĩ mũtongoria yet you are not still worshiping. Ũkaina na ũgathathaia you are not worshiping. Wĩ hau nĩ ngwenda kũhoya nawe korwo ndũhonokete ohe guoko gwaku na igũrũ. Ndũhonokete na nĩ ũkwenda kũhonoka, we give you a chance. Mũkũrũ mũnini, God is in need of your life. Oe guoko korwo ndũhonokete ndũroimbũra Jesu, he shall really walk with you. Thank you. Kwenda tũrĩkĩrĩrie na mahoya na tũkĩrĩkĩrĩrie na mahoya, please plead with God that he may create you like David a heart of worship. Nĩgetha rĩrĩa wa worship you break through. Ona rĩu mathĩna marĩa ũgũkĩte namo, maũndũ marĩa megũkũritũhĩire, they will all be moved when you know how to worship in truth and in spirit. Father, nĩ twagũtĩĩa rĩrĩa othe twaigua kiugo gĩaku na arĩa mekwenda gũkwamũkĩra, oya mĩoyo yao, oya mĩtũrĩre yao, mahe hinya mwerũ nĩgetha magũtũrĩre. Na ithuĩ Ngai tũkĩinũka tũgĩthiĩ kũrĩa tũtigire maũndũ maingĩ, grant us your breakthrough. We pray this shortly in Jesus' name. Tũhe Ngai makofi mega ma celebration. Celebration, celebration, celebration to our God, celebration. Thank you, thank you, thank you. God bless you. Sit down, sit down. Ngai amũrathime, Ngai amũrathime. Ngai amwĩke wega. Tweruta kũgocaga Ngai na gũthathaia. Gũtirĩ thĩna ona ũmwe gwĩtiria. God bless you. Breakthrough. Thank you mũhunjia tondũ wa tũrathima na kiugo kĩega na ũgatũthomithia how a heart of a true worshipper should be. Mwathani tũteithie gũikara toguo twathomithio nĩ kiugo atĩ ngoro citũ tũcirute cikorwo cirĩ ihaki irĩ muoyo ndegwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Kwĩna maũndũ mangĩ mũtakwĩrĩtwo na nĩmo ta maya, andũ a kanisani district magũcemania immediately after this service, na deacon all the Abusara district macemanie na elder wao, Elder Margaret, after this service.
na mwangaza onao nĩ magũcemania harĩa kona ya kwaya after this service. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngũhe Elder Kimani atwĩre mangĩ. Bwana asifiwe sana. Members all the Umoja Wedani Housing nĩ gũgakorwo na AGM mweri 20 gũkũ P.C.E.A Susiani. Members all the Umoja Wedani Housing tugacemania gũkũ mweri 20 March. Toguo tukwĩrĩtwo mweri nya wa kana nĩrĩo tugoka twĩna worship service. Rĩu nĩ gũthathaiya Mwathani torĩa mũhunjia witũ atũruta. Ngai amũrathime. Amen. Be blessed too. Niĩ ngũmũtongorageria harĩtwo njĩtagwo Rose Wanjiru wa Kahara na nĩ honokete. Mwathani nĩ mũhonoki wa muoyo wakwa. Mũgĩe na wiki njega, wiki ya irathimo na makinya manyu matongorio nĩ Mwathani maũndũ-inĩ manyu mothe, biacara-inĩ cianyu ona mawĩra maya mũrutaga. Mwathani amũrathime na amonekanĩre. Rekei tũcokie ngatho. Thengiũ Ngai tondũ hau atũkinyithia Mwathani. O tũrĩa tũkũhoire rũcinĩ Jehova ũtirani na ithuĩ nĩ tũrathimĩte Jehova ona atuĩkaga gũtũrĩkĩria kĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ Ngai. Tũgakũgoca na tũgagũtĩĩa ona tũgakwamba nĩ wega waku Ngai. Ona tũkiumagara Mwathani kuma thĩinĩ wa hekarũ ĩno yaku theru Ngai. Twahoya twane na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ Jehova. Kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩtũtongorie na gĩtũikarie hamwe na ithuĩ Ngai. Tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũiguatha na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba. Twakwamba na twagũtĩĩa ona twakũnenehia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya na twacokia ngatho. The grace of Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Praise team, tutongoriei tucokia ibuku festival. LCC members tufuate Biblia. All the LCC members tufuate Biblia.